koguo uria athire gwitikia Ngai Jitekeria ngugeithie mwiroreri wa Justification ngatho cia mwanya ni tondu wa gutwenda na guikarania hamwe na ithuĩ thengio ni inyuĩ mukoretwo mugitwirorera and I want to wish you a very very beautiful happy 2025 na ngetikia Ngai ni atumenyereire kuma hindi ria turigaine na inyuĩ na mwaka wa 2025 tukahoya kirathimo kia Ngai kige iguru ritu na tugakimuhoya nigetha tuige muoyo tondu na gukorwo twi haha tumite kuria tumite kundu kuritu muno twina gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni wega undu ucio tugagikenio niguo na ngakimunyita ugeni thiini wa mwaka wa 2025 ngamunyita ugeni thiini wa video ino itu nigetha tugikare thi tugicire na tukiaranirie ngakwendithĩria muthenya mwega wina kirathimo kia Ngai na ngakwira karibu sana kuma ritu ambiriria video ino nginya hindi ria turikimirikia we ta subscribe tikira gukorwo we part of this great family tikira gu subscribe ku like na gu share na we utakoretwo we party ya ithuĩ karibu sana nitwakunyita ugeni riu tugithie na mbere na tutanathie na mbere ngwenda gukuririkania mawira maria twinamo maria matuhingurira mwaka twina mawira kuria mwena wa Germany twina mawira kuria mwena wa Latvia if it is the right pronunciation twina mawira kuria mwena wa Hungary na twina mawira kuria mwena wa Norway mothe mawira macio ni non skilled jobs twaugire ungikorwo wina passport yaku this is the year to take advantage ya maundu maria kana iheo iria Ngai witu agituhete ngwenda gukwira ungikorwo wina passport yaku tiga kumiga nyumba ringi ukatuguteithie nigetha tugucaririe wira thiini wa mwena wa Europe na Ngai witu ni mwega tondu andu aria tukikoretwo twinao ni tukionete uria Ngai akimekite na tugagicokeria Ngai ngatho tondu miturire yao ni gucenjia na ona magithie kuruta wira Ngai ni kumateithia na marathime ukatwaranirie nawe nigetha ngwire makiria uhoro wa mawira macio twinamo ndakwira twina mawira kuria mwena wa Germany Latvia Hungary and Norway na it is 100% na ndakwirire processing time twajiria process ya kumuthenya wa umuthi you count 45 to 60 working days 45 to 60 working days ugagikorwo process yaku ikire thiru na ugagikorwo ugithie gukiruta wira na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa mwanya ucio we can never take it for granted na basha kwa thimu itiri cia cenjia no iria 0722278742 0722278742 itikira kwaraniria na ithuĩ nigetha tukihote gugiguteithia kunyita ugeni riu twambiriria video ino nginya hindi ria turikimirikia na muthenya wa umuthi it's an interesting time it's an interesting part of the year ni tondu Ngai witu ni agugituika wega kuma riu twambiriria video ino nginya riria turikimirikia ni twakunyita gweni o ringi na muthenya wa umuthi twina muhunjia very controversial katigwereto kuratuikire muhunjia ndakinyirite ikiro cia gutara hunjia tondu ti muhiku ndikite we ukahika riwe nigetha uhote gututara ndehakuhi koguo muikare o uguo mutai na mataro mweterere hike tondu kinyanĩire tondu rĩrĩa ndahikĩte rĩ nĩguo ndamũtaraga nĩ ũndũ atũtaraga hĩndĩ ĩyo no nĩguo ndabatie kũmũtara hĩndĩ ĩyo wahikĩte hĩndĩ ĩyo nĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtũtara no rĩu ũtũtarire na ndĩramũtara cihiko kanyanga singo bado ninapumua wĩroreri wa Justification tũgũkũnyita ũgeni na mũthenya ũmũthĩ twĩna our very own na ni tumuwe tumuye great worshipper na tugakenio ni nyimbo ciake muno na ni muhunjia na ni aturutite maundu maingi muno ona tungitua kana twirigithie haha ni turutitwo maundu maingi muno kwoguo tutingiura tuge tutirutitwo na muthenya umuthi twina Liz Gushu na ni karibu sana na thengio ninyu mukoretwo mukimuria by the way dinagwita uguo coincidentally yes nikoretwo ngiurio ni andu almost 7 people tukerwo turehere Liz Gushu tondu ni kuri kaundu augaga tuteragwo ni kuri kaundu aragia aya tukoragwo twinao matakoragwo na hinya wa gutwira turehere atwire
na tugagikenera Ngai tondu people have really embraced revival eno irauma kuria tutangirecirie ni kumira kuo tondu mundu wothe waigua ni revival kana mundu wothe waigua ni kwina revival iroka meciria maitu na matu maitu ciothe ciratuire cie kanitha revival ekaumira kundu kuriku hwaini mugacemania mukaina mukarugaruga kogaga revival kiwivu kiu giothe tureciria gikauma thiini wa kanitha but unfortunately revival turanoti irauma nginya irafu-ini thiini. It's true. Revival irauma nginya na maraya in quotes mudekere ni kwaria uguo revival irauma kundu tutangiciritie ni gukorwo ikuo and we really thank God tondu andu ni magite na ugi ni twenlightitwo ni tuonete kuria tutunyeirwo muno kuria tuheneirio muno ni tuonete kundu kuu na thank you muno Liz ni tondu wa gukorwo very consistent ni tondu wa gukorwo ati maundu maria oraria by the way ona gwatuika no wagitukanyanga muno we muhiku oraria no rume ugwa nie ndire muhiku na nie ndina difference ndina tiganu nawe to nie ndi wandigwa nie ndire mutumia wa Ngai ndare wa mujezi kavaraia ewe wale wa brigadier na wa general tiga brigadier o general na tukwaria ndeto eno in and out of season and we thank God. Leo Liz, yes ngwenda geithia andu aya nigetha tukire kitu guthikiririe na we utuhe uhoro ututare guku tutare we guku tutare ndamugeithia eroreri na afuati Justification ndakena ni gukorwo ndi guku ni haritwo njitagwo guo Moigua Liz Gushu na ndire mutaharani no ndi murutani ndi murutani wa kiugo that is the Bible ndirutanaga Bible ire yothe nyingira Bible ine ngaruta kiugo tondu Bible ti kiugo kia Ngai no Bible ni containite kiugo kia Ngai koguo nyingiraga Bible ine ngamitarurania excavate ngamienjera ngameruta kiugo kia Ngai ngakurehera we tondu kiugo nikio kire muoyo no ibuku riri tire muoyo ona thaa ici tungiuga turi tarurange niri gutaruka tori tire muoyo no thiini wa ibuku riri ni hari kiugo kiria kire muoyo kiria gitumaga urugame na wihande na wakike na koguo uguo niguo nduraga njikaga kana miaka eno 5 eno mithiru niongoretwo ngiingira ibuku-ini riri ngacomora kiugo na kiugo ni muru wa Ngai kiugo ni mundu kiugo ti kindu kiugo ni mundu na koguo hindi rio kaigua ati uguo tiguo tuhunjagirio ithu tutiukaga na meciria macio ma twahunjirio ira twerirwo kana twerirwo ri njiraga mundu kana an open mind ndugakorwo na allowance ya kuargue kana yani na defense na stop blocking the word of God like kiugo gioke kiingirite uria gibatie then kungikorwo na ciuria hihi no urie comment section ine na tondu ndikire uru na mundu ngo ndihorereire oro uguo ni nyui munjogothaga andu a Ngai. Karibu sana Liz. Thank you. He kaundu wauga ati Biblia eno ti kiugo kia Ngai. Eni ni tukoretwo tugithoma na murata witu mundu gwitwo Rusho na agatuonia o thiini wa kirikaniro giki agatuonia ciugo ciaririo ni mundu ciugo ciaririo ni mundu ciugo ici ciumite kanua-ini ka mundu koguo kiu ti kiugo kia Ngai na agatuonia o kundu ciugo o thiini wa kirikaniro giki cia manipulatirwo cia manipulatirwo nginya ni Satan himself o kiugo-ini giki koguo he kaundu wauga ati ugatonya thiini wa Biblia eno ugacomora kiugo kiria kiaritio ni Ngai the inspired word of the Lord kana kiugo kiria kiaritio he kiugo kiaritio ni Ngai ithe witu gwe kiugo kiaritio ni Jesu Kristo we mwene tondu na haha hari ciugo cia Jesu Kristo akiaria na mugambo wa ithe koguo rimwe nguciria ni tukoretwo tukihitia kana tukiaga knowledge tondu tuaga nginya ciugo iria ciaritio ni mundu tugacitua kana tugathondeka ciaritio ni Ngai.
Uhoro wa Bible, Bible ni very critical na andu matimenyaga. Andu meciragia mahonoka ni uguo uhoro ni wathira. Na mahonoka ri makeikia kanitha-ini o kuria maritwarwo matwarwo. But they don't care about knowledge. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati ni wendi wa Ngai andu othe moke uhonokio-ini na ningi moke umenyo-ini wa ma. How umenyo wa ma andu aingi ni maignorete and especially Christians. Nobody cares about it. Na riu ri haha niho riu tukathakirwo karata. Ni aria tuthiaga twahonoka tukaingira kanitha tugeciria ni uguo. Koguo ria pastor arakwira ugeciria niguo final. But we no obligation ya kuingira haha norore thauti iria ciho tondu thiino ibuku riri kwina thauti cia maraya kwina thauti ya nyoka that is the devil kwina thauti ya anabii na thauti yo ndaumite kwi Ngai kuri anabii maritie kuri ciugo ciugitwo ati God said no twarikia kurora God said iyo ri ti Ngai waugire ni assumptions riu ngirora haria Saulu atunyirwo roho mutheru ni Ngai ri the spirit of God left Saul. Arafu the next verse irauga atiriri ati ningi roho muru akiuma kwi Ngai ningi akiingira Saul. Ngai akurute roho mwega acokia kuingiria roho muru. No uria wauga uguo ri ni servant wa Saul. Ni servant wa Saul no mundu arutaga wira ku no augire ciugo icio ikiandikwo. No go onongoro ni Ngai ri God said. Again, we are supposed to know which God. Which God? Onatigo, wone assumptions. Tondu ri Ngai haria tungimuona ari wothe muihure ri ni thiini wa Kristo. Ona ti thiini wa nabii. Na nikio twina uhoro wa discipleship classes nigetha tuonie andu tuoya Kristo no ria Kristo auga. Tugathie na Kristo cio thiini wa nabii tukanjie kurorithania. Haha mugambo wa Ngai tondu Kristo niwe mugambo wa Ngai. Thiini wa Wahibrania 1:3 he is the exact imprint, exact image niwe mugambo wa Ngai. Wakolosai 1:15 irauga atiriri ati Jesu is the image of an invisible God. Ngai witu ndonekaga no ngenda kumuona ku thiini wa Kristo. Muhari wa 19 wa Wakolosai 1 kauga atiriri ati gwakenirie Ngai kwihura ari wothe thiini wa murio. Koguo ndungiona Ngai ndungimu approach first Timothy 6:16 yugite Ngai ni immortal na koguo ndagiogekekera tondu ikaraga utheri-ini utangiogokekera na ndari onwo ni mundu na ndakonwo ni mundu ndari onwo ni mundu na ndakonwo ni mundu uguo niguo first Timothy 6:16 yugite ndari onwo ni mundu na ndakonwo ni mundu no riu ri Kristo guka gwake ri ni Ngai wehumbite mundu Kristo guka gwake ni Ngai wehumbire mundu nigetha akinyere mundu tondu gutiri mundu ungi approach Ngai no riu Ngai niwe watu approach kugerera murio na nikio rauga ati ni ndihothete ndiri wothe akorwo ni urenda kumuona akorwo ni urenda kumuigua no umuiguire he Jesu na nikio turoya Jesu ari mugambo wa Ngai turoya Jesu ari mwario wa Ngai na turamuoya eta finality ya Ngai koguo haria Isaiah augire atiriri ati Ngai niwe kihumo kia nduma na niwe kihumo gio theri Jesu akauga atiriri ati nie ni utheri na thiini wa Ngai first John 1:5 irauga Ngai niwe utheri na thiini wake gutire nduma no Isaiah ni ugite ati Ngai niwe kihumo gia nduma na niwe kihumo gia utheri iraruta Ngai mutukanu uguo koguo tuoyaga Kristo ri ugite na revelation ino tuonaga thiini wa New Testament tugathi tukanjia kurora anabii maugire atia tukanjia kurutithania tukauga uyu ari na rwake uyu na kiugo they were assuming na wathoma kiugo ri ni ukuona atiri 1 Peter 1:10 9, 10, 11 na 12 hau uguo irauga atiriri aya anabii marathaga na matiamenya kiria mararatha nginya angels they sought to understand makaratha makauma vision-ini makaratha magacoka they did not understand Biblia kuga they sought diligently to understand kiria marathire koguo ri thiini wa Bible ni ukuona andu seek to understand they are seeking to understand ndirauga atia koguo no ukorwo waingira Bible-ini their assumptions mekiraga makigeria seek ni kimbarauga tondu no matiari na clarity na maragia uhoro wa Kristo maragia uhoro wa salvation na ithuĩ riu twi thiini wa Kristo koguo ithuona no tumatare makiria gukira uria maugaga tondu mationire kanya ga gukorwo thiini wa Kristo but sisi tumezaliwa ithuĩ tuciaritwo na unduire ucio wake tuciaritwo na unduire wa Kristo koguo nie ndugamite ha ndi mwega gukira Danieli
tondu Danieli ndonire kanya ga guciarwo thiini wa Kristo na kuga nie ndi gitonga kia uthingu thiini wa Kristo tondu nduire wa Kristo niguo ndinaguo riu thiini wakwa no Danieli akwire acuthiriirie haria turi ona gutuika ni aragia horo wa Kristo no aragia horo wa Kristo rokoku no nie ndiraria horo wa Kristo ugrikitie gukinya agatukwira na agatuciara tukahanana nake koguo Bible ino ri ingiaga kurorwo na ufaciriru kana hihi guthoma kuingira Bible study ti goka kuga ati we niwe hana wa muthi ti goka kuga nga Penina sijui what ti goka kuga ati we niwe Danieli wa muthi aca we mutingikorana na Danieli ona hanini in fact ugithoma Bible wega thiini wa Ibrania 11 muhari wa 39 yugite andu aya matiakinyanire tiga ni ithui tutari ho matiakinyanire acio rauga ati Ngai toria Jakubu Ngai toria Jabezi Ngai toria Hana toria acio magiro ni kuhoya nawe we mukinyaniru no the other way round no tondu ni tuoire kiria tutafatie tuega characters tugatiga message akorwo he message ya pasagwo thiini wa Hana ukona turarora Hana tukarora Penina tugatiga message na message ya Bible ino yothe ni Kristo ni mundu. The aim of this book is the word. Who is the word? John imwe muhari wemwe. In the beginning was the word and the word was with God and the word was God. He waigura kuugaga nake kiugo ari ti kiugo kiari tondu kiugo ti kindu gitari muoyo tureta tutu ti kiugo tuturathoma no ni hari mundu thiini wa tureta tutu koguo guthoma guku iguru ti guthoma no muhaka wingire no muhaka wingire urikuini wa leta ici urute mundu wi muoyo. Oh God. So guthoma Bible ti guthoma no korwo thomete na ndui andikiro na makiuga dingi matara no ni ndiramenya kiria ndirauga tondu guthoma Bible na guthie Bible school is not even a big issue tondu na juga atiriri korwo atugatiri na makanitha ma mothe tuonete guko ni maruta wira uria wagirwo ni gukorwo kirutwo ku interpret Bible ino tutingire na Bible school tondu kanitha ni ciake ni cia kurutana kiugo korwo we warutwo na kanitha wina mutungatiri waruta andu igana uguthi Bible school gwikate gutiri ithe tutithia guthoma theology theology ni ke study of God no ndugi study Ngai totuga ndungikinyira Ngai nja wa murio andikauga thiini wa Johana 14 muhari wa 3 that I am the way the truth and the life no one comes to the Father but by me koguo utire njira ingi oyo thi ungikinyira Ngai ona gera gwi Penina ndukamukinyira gera kwi Hana gera kwi maguta gera kwi mai ndukamukinyira kihato gutire handu ungikinyira Ngai. There is no way. I am the way, the truth and the life. Koguo Jesu nowe urugamite hau gatagati gakuwe gukinyira Ngai. Nowe weheria Jesu wikire maguta iyo ni biashara. Weheria Jesu wikire na riu nona ni kiratu mauge nyambe hike. Wambe uhike ukinyanire ni tondu ariri nie nguka ukunia Jesu ngeheria maguta ngeheria matambaya ngeheria mahato na ki tondu icio ni biashara. Anyone ururatuma ndukone Kristo, he is building a business empire for himself. Na riu tondu ni tumenyete ri nikio turauburania eheria maguta eheria ki indo icio ciothe ni cia expire cia huthika thiini wa kirikaniro kiria gikuru na cia huthikaga kuonania Kristo ku tondu ndwa matiari no toku wa kuga atiriri wa gwita Kristo matiari na capacity yo meciria mao matiari madanduku na ningi matiari na roho mutheru tondu maundu ma roho receive ni kiria kiri kia roho. A natural man in the Old Testament dangiahotire ku receive maundu ma roho koguo na mangerirwo Kristo matingiahotire koguo haria mutha enda kuga Kristo auga muti wa muoyo enda kuga Kristo akauga mugate kana mana enda kuga Kristo ameraga maguta mohako enda kuga tondu matiari no tauku na nikio kuona ona ngoma nderetheirwo muno Old Testament ni nginya riri Jesu riu woka guciarwo ni hindu wajia kuona ngoma ni aragwetwo ni ajia guthii gutempt and stuff no riu ri ni tondu wa capacity ya andu aya matiahotete matiari na spiritual capacity ya ku understand uhoro wa Ngai revelation ithi muno thiini wa Old Testament na revelation kuma haho ginya haha ndihanaine ibuku riri ti hanaine kuma haha revelation ithi this a natural man not wakinya Matthew Mark Luke and John Jesu akaguorio indo ici ciothe cia huthagirwo maguta mohako manto mugate wine ke ciothe ri ciukaikoya mwiri thiini wa Kristo na kuma Kristo okari ndukuona we akihuthira maguta ndukuona tondu indo icio ciothe cionagiriria Kristo no tondu riu ni okana mwiriri indo icio cika expire they expired completely
anikyo kuona Jesu we ndahuthirire ameraga I am the bread of life nie ne ni mai mari muoyo nie ne ni gaturume kau nona ndurume ri arutagwo nie ne ndoka riu kumukwira ndita ndurume othingu na nie ne ni mana ne ni mugate ucio wa muoyo ne ni higa ni indo icio ciothe ciaragiririo na guku riu ni uyu ni ndoka koguo maundu macio maka expire na kuma hau ndukuna makihuthika ringi utagikorwo ati in terms of revelation kuri mundu utigitwo thutha kimpango ndari arahota gukinyanira revelation ine koguo ibuku ni very critical. Okay, tariu ri wogohoro wa gitambaya ni ciatuikinya ci expire maguta ni ma expire no o thiini wa New Testament he andu turona atiriri nake mundu angigakorwe murwaru athuria kanitha ni manyitane mathie mamuhoere mamuhake maguta yes tondu riu ri no muhako hote gwika atiriri ugika exegesis guthoma Bible no muhako thie nginya kuri cultural practices uria andu memenyeretie gwikaga kuringana na culture ya andu na riu culture ya hindi yo ri mamenyerete mundu murwaru ri no muhaka ngihakirwo maguta kana mahoyaga na maguta undu umwe it is not for spiritual value in terms of ate Jesu ate riu ninge ndararuta wira koguo maguta nimo mekuruta wira aca it was cultural otoria gikuyu makona culture yao akihakwo maguta nikina kwina Jesu but ni cultural tondu ona ifukuria ria wa Korintho rina maundu maingi muno tariu atumia makirwo matikarie mbere ya rume na ni tondu wa maundu maria mageragira hindi yo culturally atumia mari na kwari na issues in the family setup koguo address uhoro wa atumia matikanarie kanitha-ini kana king'anga-ini ri he was addressing a certain issue yonekete in the family setup no da addressagia ati atumia othe matikanahunjie ni kuringana uria gwekikaga hindi yo and this also it is in accordance to the culture urio nawe ngithie wi mugikuyu kwitu undu ngika anjaru matareka so it is not ati ira cover andu othe ati no muhaka maguta ti kwirwo it is not an instruction ati kanitha muhoyanagire na maguta acha Kristo in us is the anointing of God in us Kristo thini witu niwe anointing na niwe ohonio no tondu andu aria matiakinyite kwanjia kwa ndaduka in terms of culture singi no muhaka ciathia na mbere kwao nikyo erirwo ati mundu arwara ukai o uria mwimenyeretie mukahakana maguta nake ninge andu aya a James na Peter na Paulo ri o mundu ari gikiro giake kia revelation Peter ni ukumwona Acts of Apostles aki exercise the law aki exercise Old Testament na aki exercise maundu mathirire na Jesu already ni okite no Peter no arauga we Ngai ne ukorwa na ritho ria tha ati weko no later on you kuona aki advance in growth of revelation na odumwe ni gwakorwo kwina practices nyingi cia rege baptism ya mai rege ohoro wa irua no involve to thini wa Acts of Apostles tiete andu aya Kristo ndakwite Kristo ni akwite but these guys are taking long ko advance kana ko renew their minds kuma Old Testament ine ginya New Testament ine koguo Petro na James kwanza James yari mwana muno kiroho in fact James ndwaritio karigwo ka ginya ni muhonoku ukarigwo ka view ni aramenya uri arauga because it also took time for him ko advance in the revelation koguo ni turaga individually na nikyo njiraga andu atiriri tutikoe mafuku tarimo Testament ndukanagaya ni ifuku riri okuga atiriri ifuku mafuku mana nimo Old Testament it's a relationship ni relationship tiate ndi ifuku tondu ni ukuona even in the New Testament practices ya Old Testament na Old Testament ni ukuona practices ya New Testament koguo ndungihota kuga ifuku riri ndareheria ni ya Old Testament ginyo uthie deeper waji ku understand beyond ugathie beyond ukamenya this practice ni ya Old Testament i practice ni ya New Testament uguo riu ni ugukorwo weheretie mafuku ukeheria mafuku ugathie deeper no ngiregera mafuku-ini ni ukwanjia kwiyuria ciuria ta icio reyuria niki James auga ou niki Petro auga ou na haha ni New Testament na Jesu ni arikitie okwa ni tondu ona capacity yao ya understanding no gukura yakuraga even us today ni kuri new turari new meciria maito oria turakura the revelation igoka turi new ete meciria maito tutiri undomwe in the revelation koguo no njugio ojere nyambe hike no njugio ojendige gutara but it is in the level of revelation ire ndi nayo
na tikuga ati Jesu ndakuite we ati we ukika differently. It's not that Jesu ndakuite meciria maku nimo mahatite mahatite. Koguo ngwenda how conclude atiriri, this Bible is not the word of God, but it contains the word of God. Biblia eno ti kiugo kia Ngai no ina kiugo kia Ngai. Uguo ni kuga ati kiugo no muhaka korwo ari mundu kurigana uria twauga John 1 muhari wa 1 na 2 kiugo ari mundu na tuire na Ngai kumoro tene. Then muhari wa 14 kauga atiriri na ke kiugo ri agituika mundu. John 1:14 kiugo nake agituika mundu. Koguo waigira haha, it's an encounter with a person. Ti encounter with people. It is an encounter with a person. Ati waigira haha we ndunathi kurora hana uriekaga tondu ndari we ndurathi kurora Danieli uriekire. In fact acio tio point ito ya kuigira Bible ini no ri ungirora kanitha-ini ri ugokora kwina Penina na kwina Hana. Waigira kanitha-ini ugokora kwina Danieli, kwina Jabezi, kwina Esther, kwina na gutiri mundu enda Rahabu. No marenda Esther tokari gathaka makariganirwo atiriri Esther ri na Rahabu ni undu umwe. Korwo waga kurora uria mekaga urore status iria mari thiini wayo Old Testament yothe nginya haha ibuku-ini ria Johana yo under Old Testament, Matthew, Mark, Luke and John she under Old Testament. Gitumini riri tondu New Testament yambiriirio thiini wa thakame ya Kristo. Old Testament ni thakame ya ndurume. So ario the maikarite Genesis kuma Genesis nginya haha John all the niaku spiritually, meaning they don't have the life of Christ. Matire na life ya Ngai ariwe Kristo. Koguo all the tia honoku regardless of wewe kiriatia ugeko akorwo ari mumaraya akorwo we wari mwana biashara ukahura biashara na ta Abraham ahura biashara na muka na ginya makomanagia na iretu awiro na matinda kumenya ginya gugaciarwo thaici urogeria riu ri andu acio othe ri na no kuga mwathani tori Abraham Ngai no urathura tumundu tondu twina mitugo miega urathura tumundu tondu twina indo nginya na ithe wao. You don't go beyond kurora atiriri andu acio othe mari aku kiroho gutiri mundu ari mwega. Ngai witu ndaroraga no ria ureka aroraga status ya mehia wari mukuo na ni mehia utekire marehirwo mundu uri witagwo Edamu wari mukuo. Status iyo Rahabu na Esther matukanirwo gikiro kimwe. Koguo ati niki ni tondu riri status ya mehia ri haria Genesis 3 ri mehia matonya kiugo kirauga mehia matonya na kio gikuo gitonya. That is in Romans 5:12. Mehia mokire ni tondu wa mundu umwe. Wewe mehia ni makuru gukira we gukira mehia ti gwika wikaga ti matwikaga mehia ti kirio reka mehia ni status iria yaingirire mbere iria utari nginya na control over ndungihota kumieheria nikio Kristo okire. Kristo ndokire ati tondu ni uraia na ndokire tondu ni ura maramara. Kristo ndokire tondu ni turumanaga ona thaici no turumane. No, but still I can control kwa kurumana. I can control kwa ukomania. Agikona hote go control Jesu agikaweka ate. He was not coming for what we do. He came for what we could not do. Okire ni tondu wari here we tari na control over. Na niona ndio kuri ari umire. And because our God is just, Ngai wito ndangya kutwireire rihio tekire. No ni ndamu ahingurire kamwanya mehia magitonya. Riu ri mehia matonya ri thiini wa Exodus ni gwaturite mehia thiini wa Genesis no andu matiatuagirwo. No thiini wa Exodus Mutha akirehe watho uyu ugitua andu othe ehia. Koguo gutiri mundu ari mwega kuma Exodus mehia mari kuo no ri watho wokari ugitua andu othe ehia kuma Exodus nginya ibuku ria John. Andu makiremwo ni gukorwo mena status ya gukorwo ati mena uthingu niona Ngai na koguo nikio rona it is very active twigira Exodus. Andu makajia harakati cia kuruta magongona, makajia harakati cia gutaithi, makajia harakati cia kugeria gukenia Ngai nigetha kugeria kweheria status yenu niguo moke kunyitana na Ngai. But it was impossible. It was impossible na nikio kiugo kirauga thiini wa Ibrania 10 muhari wa 1 ati watho ni Exodus nginya ibuku ria John. Watho
nĩ kĩruru kĩa maũndũ mega marĩa maroka na thĩ wa watho gũtirĩ mũndũ wa makeirwo perfect. Nobody was made perfect. Kũmaanisha gũtirĩ mũndũ wakinyanĩire ikĩro-inĩ cia Ngai. Othe nĩ maborire. Ona ũgerie gũtaithĩra mĩtĩ igũrũ gũtirĩ mũndũ wakinyanĩire. Ona ũgerie kũruta magongona gũtirĩ mũndũ wakinyanĩire. O tiga Kristo we wokire agĩtũhingĩria watho ithenya ritũ harĩa twaremirwo. Na hingirie watho nĩkĩ? Kiugo kĩrauga watho wokire nĩ tondũ wa mehia. It's Galatians 3:19. Galatians 3:19. Why then did the law come? Why then did the law come? Ikauga atĩrĩrĩ watho wokire nĩ tondũ wa ũingĩ wa transgressions. Nĩ ũndũ wa mehia. Watho wokire nĩ tondũ wa ũingĩ wa mehia. Koguo Jesu rĩ nake agĩũka rĩ John 1:29. That behold the Lamb of righteousness that takes away the sins of the world. Takes away the sins of the world. Nona watho wokire ũgĩtirania mehia-inĩ ũguo. Otherwise gũtarĩ mehia watho ndũrĩ na hinya. Na wa introduce ro thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus. Koguo Genesis ndĩrĩ thĩ wa watho. Genesis ĩ mwena wa New Testament nĩyo ĩna promise. Promise ya Ngai ũrĩa kũhonokia mũndũ. Na nĩkĩo ũrona andũ mareka maũndũ na matiratuĩrwo. Moses nĩ ekũragana na Ngai akamũtũmĩra na gũtirĩ punishment. Akina Jakubu megũkoma na ahiki atumia ao magakoma na airĩtu a wĩra na gũtirĩ mũndũ ũramũria. Ũkona Aroti araciara na mĩarĩ na gũtirĩ ndanorio no arahũthĩka nĩ Ngai. Anoa makanyua magakoma njaga na gũtirĩ ũndũ orio. Tondũ nĩ promise ya Ngai igũrũ rĩake. Nĩ igũrũ rĩa andũ no nĩ ũrakipu promise. Na nĩkĩo kiugo kĩrauga he saw by himself. Hebrews 6:13 atĩ nĩwe waugire arĩ wika nĩwe ũkĩiga promise ĩyo. Na nĩkĩo Genesis ndĩrĩ na punishment. Gũtirĩ mũndũ ũrona agĩpunishwo atĩ nĩweka ũũ. Rĩu rĩ twaingĩra Exodus. Ko Genesis ndĩrĩ na maruta. Ndĩrĩ na magongona. Ndĩrĩ na magongona atĩ ũretetera atĩ nĩgetha ũkinye he Ngai ũreka atĩ nĩgetha ona haha maugaga atĩ Abraham nĩ ataithire rĩ. Abraham ataithire out of abundance. Ndataithire it's transactional. Abraham ndokire atĩ agĩtaithi gĩtuĩka ndaruta Ngai nĩguo ngũmĩre memenyi mwathani. Ndaruta Ngai ũhingũrĩre ndirisha. Apana. Under the promise nĩ Ngai ugĩte nĩ nĩndĩragwĩkĩra conditions and terms. I'm the one who is meeting. Neo ni Genesis, ni nature ya Genesis. Genesis ihana na gũkũ epistles cire. Gũtirĩ nĩ Ngai we wika, gũtirĩ mũndũ ũreka. Twaingĩra Exodus kinaanza kurambana. Kanyamu kanini ũguo weka. Na nĩkĩo andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthoma Bible makamenya atĩrĩrĩ. Genesis rĩ Moses nĩ oragana. Ndanorio. Waingĩra Exodus, ũgĩthiĩ Deuteronomy, Numbers na kĩ. He mũndũ warogota ngũ mũthenya wa Thabatũ oragwo na mahiga. What is niki kiu tutaramenya niki kiu kihithanie tutaramenya kuonania hena ũndũ makĩria wa mabuku atĩ Genesis nĩ ũkũraga we ndũnoragwo ona ndũnorio kĩndũ wahũthĩrwo kwanja nĩ Ngai rĩu nĩguo agwĩtwo agũtũme ũthiĩ ũkahonokia ciana cia Isiraeli. But in the same book few books after he mũndũ warogota ngũ haho akoragwo na mahiga. Akoragwo rĩu kũrogota ngũ rĩ na kũraga rĩ nĩkĩ nĩ hawagĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩũragĩrwo. Githĩ ti kũraga ũragire we nĩ wagĩrwo nĩ gũkorwo ũkuĩte. So he mũtumia watharia na arehwo mbere ya Jesu. Yes rĩu gũkũ nĩ na gũkũ mbere biũ Jesu oka makoya watho ũrĩa wa Mutha magoka makamwĩra atĩ Jesu kũringana na watho wa Mutha mũtumia wagĩrwo nĩ kũragwo. Nake Jesu akamera inyuĩ rĩ tondũ mũreciria no gwĩka. It's not just about doing. Tondũ kũrĩ maũndũ mwĩkĩte mũrekire differently na mũtinoragwo. Koguo watho rĩ ti watho kũmũhĩtũkithia. That is in other words ũguo Jesu nĩguo maanishaga ti watho ti gwĩka kana gwĩka. Ti kwaga gwĩka kana gwĩka. Koguo we no ũkorwo wĩ nyũmba wĩhingĩrĩte atĩ ndũnathiĩ kũnyua na nĩwe ũrahũra mũcene gũkũ ukiuga Ngai nĩ ũkĩonire weno eni mwakigira kirathi kimwe koguo kwagũthiĩ weno wĩna njene gũkũ kĩrĩa WhatsApp-inĩ mũcukĩte gatumia kana atĩ ũrĩa matinda marĩa rĩu mena mũrũme na we nĩ gũcukana ũracukana ũtoraga nyũmba we ũrĩa nĩ kũnyua anyua kana ona erumu ngara erumu ngara na we tigirwo nyũmba ũikarĩte ũũ we pornographic-inĩ no mũrauga Ngai tamenya Jemi macithire na Ndirango
cithire ngarama cierumu anjira ye kana we wi haria iria itumagwo ni riu we wi mapornography-ini ureka he cai mutume handu riu mukiganana kiga fulani muiganana watho uria arona physically watho muigana nona ucio wi rumu no ri ora masturbate kiwango kimoja uria ora masturbate na ni chukizo ngai arauga ni chukizo no menye uria ureka ndarerwo ni chukizo yani ndienda kumenya urenda kugai no wendi yako ndio ndenda kuga no riri uyu ureka ogwe wiki ire mekirathi kimwe no ni chukizo uyu ti chukizo uyu niri uria ndakirikia full throttle no consequences ni cio cira differ we ni athia kiumiraga we ni athia umiritie consequences no cio edge expose kuri consequences njoru makiria ukira waikara nyumba a masturbate no giko uyu auma na mundu physical we uma na daimo we uma giaku we uli kwa self service we uma na satan we uma giaku so gutiri mundu mwega Jesu ageragia kumuonia atiriri it's not your doings or stopping to do that will justify you. I am here. Nie nie njokite. Oh God. Niguo mawira maya murerutaniria magwikana kwaga gwikari. Nie ndoka niguo watho ucio wothe ndimuhingirie. Tondu watho kiria wekire watho wokite go control do's and don'ts. Ni undu wa mehia andu ni matwikite ehia gwika maundu carelessly. Koguo wekaga Hebrews 2 irauga gutire undu ona umwe wahitukaga utari mu punish. Everything. Ati kindu nginya riu mweri wa tumia siku zako za hedhi cigakorwo ati ni issue nene watho-ini anda watho ni ndoraga andu aria marauga watho na gutetera watho ngarigwo ni kimaratetera tondu matioi intensity ya watho no Jesu ka kumuonia how intense that watho is. Watho ni very intense ati uthaici ungirwo uikare thi wa watho maona ndukuraria nginya hwaini ugwa taiti no kwe ugikara thi wa watho tigo ugu muthenya umwe tu tigo undu marauga tithing I'll tithe ni ndukanjire ni ngoretwo ngiteithi na ninyonete matunda ona ni kuri arogi maroganaga na makona matunda so doing it the wrong way na kukorona the right results does not validate it to be truth gukorwo ati ni ureka no kona result does not validate it to be truth tondu watho ungiuga ni gwika umwe James 2:10 akorwo ni ugwika watho mwe weke mothe 613 laws you have to do 600 and tajira nginya hwaini 613 laws okorwo hingitie ki okorwo wikite aki githe tukuhuma kwe utakikihota tondu na rucio ndwikite watho ucio na rucio na nake ugikua you'll be dead by evening no riu hagoka kuga ati you are faithful tither hau ni ho njuga ati faithful no akwira we faithful agikorwo ni ukuga ni urarutire 10,000 kanitha-ini iyo ni tithe no ngue no ndamirora ina rangi tofauti already ni ugwete thiini wa watho kiugo kirauga wagwa kamwe wagwa tuothe koguo it's tondu gwikira ina rangi igiri ni kugwa watho ni akiri watho ndwitikiritio wikire nguo ina rangi igiri kana material igiri watho ndugwitikiretie material tofauti ati njikire no na karembeko gake ha thiini ni ga siliki neno aganike ni sifoni hana mundu uragite na I am supposed to be punished na nikio na magongona Old Testament ni maige pio mugunda ndwagirwo ni kuhandwo ati urahandwo bebe na ngano bebe na mboco tukanitio nyumba ndwagirwo ni guikara ya balcony gioro wagirwo ni guthiko kwenja karima na kugumu na atungatiriani tukacemanagia kuu na ciana cia Sunday school simo we na chamber na nene hapo hivyo nafunika simu wako kwa sababu ni according to the law. Law ni dito muno. Law is very difficult. Tigukirwara. Riu ureciria andu acio maikaraga ati ureciria andu igana makuire. Nikio itagwo law ya sin and death. Tondu wekaga punishment. Ugeka punishment. Akorwo ti uguo magongona makarutagwo o hindi magutetera. Na nikio rona tumundu tutu the priests maikaraga hekaru-ini matiumaga na acio nio mariaga tithe. Tondu riri matirahumuka ori ureka mahitia no guo rarehe ki thinjo kuria hekaru-ini koguo matienda time ya guthi kushugurikira family cia na andu ni aingi o muthenya kuri magongona marutagwo o muthenya koguo marehaga ore kwa hingurwo andu maihurite hau na thinjo
koguo aya matiumaga na kiugo kirauga marutaga magongona maingi o hindi regularly koguo mationaga time ya guthi kuhangira mutumia na ciana maikaraga ku hekaru-ini koguo Musa akimera Musa andu atene ni ndiuria makwa maana makiakirikanagia tondu riri ari uria muhikiri ni mari na ati kiugo ni kirauga wega ati matiari na ihinda ria guthi gwika atia kuhangira family ciao koguo ni they were family men they were family men no riu ri kiriga tumamarie tai eni nani maingi na matiriuma kanitha-ini matiriuma hekaru-ini koguo Musa akimera atiriri make sure ni murarehe gicunji gia 10 kia indo iria muraruta migunda yanyu nigetha andu aya ri matikanage gia kuria gutikanage food in the storehouse riu mehia ri manduri nimo mamandikite kai nginya Jesu agiuka akieheria mehia gutari mehia ni mahuta yes we matiari ataithi na hau niho riu njukagira ngamoria mari ataithi ni mehia mariku marashughulikira wana shughulikia ona gutwika taithi ya priest Levitical priesthood na ari na yatumia ndigwa kanyanga singo wacha malise kanyanga singo wacha malise kabisa bado napumua taithi yari ya priest Levitical priest aria maikaraga ku kuruta magongona nio mari agato mandikitwo ni mehia to matirikio na mathaa ma guthi kuruta wira eni andu makihirie biu ona make na ngwiciria mehie biu niguo makirie cia bure we no guthinja nga mageka atia koguo maturaga ku gwaturaga nyama sindio na riri na ciana cia ndigwa na atumia ndigwa na strangers we na strangers ado aliens agukaga ni na ki acio tu no riu ri Jesu okari akiritaithia andu aya ni tondu ni ashughulikiire mehia mehia mashughulikirwo ri the ultimate sacrifice thank you mehia mashughulikirwo ri mutungatiri waku atigona ki niki aratishughulikira riguo ari ataithi yana kule taithi kwa nini na hakuna dhambi anashughulikia ni ule okari ataithi yako no ule hihi urashughulikira mehia kanitha-ini githima tiri guku makiendia migunda si wako huku wakifanya makazi kanyanga singo no ni kitu ambayo it's very open it's an open discussion andu aya mariaga taithi ni tondu matiumaga kuria ni tondu mehia nimo mamandikite na kiugo kirauga atiriri nigetha nie ndigoke na igongona riakwa ni njihirie ngwage yes jago ni gugukora hau 24/7 exactly and that is what it was no Jesu nioka ni aruta igongona rimwe ria kuigana arenda na nikio hekaru Jesu ugire hekaru ino murona ngumi mumurande miake na thiko cigana 3 makianji kurehe thina tondu hekaru iyo yari ho ni tondu wa mehia as long as it was standing yona netie Jesu ndokite kiugo kirauga angikorwo holy place no irugamite ironania Jesu njira ya mwanya ya kuingira kuri ithe witu tinginyu ndakinyite no Jesu to ni arikitie gukinya nikio tutari na temple iyo ringi ire yaganetio maita matatu ire ikaragwo ni priest aya marutaga magongona no Jesu oka thine wa thiko ithatu ti thiko ithatu it is death burial and resurrection augaga thiko ithatu cia gwaka temple na temple iyo wakire ri ni we you are the temple of the Holy Spirit no augire ati nyamu ino ni ngumirehe thi ino ya mutha nyingire gikuo-ini ndihire mehia niguo produce the real temple which is now spiritual na niwe we the spirit of God lives in you koguo we ndurathie temple-ini kuruta magongona igongona ria mwanya riria ritikiriku rirutikaga thini wa ngoro yaku gwitikia tu Kristo you have become the temple of God riu goko twi temples cirathie around cikuite uhoro wa Ngai cikuite onene wa Ngai tutirathie structure niyo yetagia niyo demandaga because it was literal yari literal na yari material but now you are immaterial okuite Ngai thine waku you are the real temple thiko ithatu tu Jesu agigutua temple cia gukua guthikwo na irioka akiriha mehia agitu transit kuma haria temple ini ria ya mutha agitutua temple gituro kia Ngai forever tiate umuthi rucio gacoka temple-ini taria mokaga hindi kuruta magongona no gukorwo na Ngai thini waku ni kuga ati ukoretwo no thingu thini waku throughout you are holy you are righteous in God
Uguo niguo guciarwo na ungai wa Efeso 4:24 uciaritwo na unduire wa Ngai wa uthingu and the holiness. Holiness niki righteousness, standing right with God, blameless before God. That is who you are. No rutikuga atiri ati tukeka mahitia. Mahitia tukaga o hindi. Why? Because we are still wearing the body, mwiri wa flesh. Na mwiri wi kwaguo ona ndramenya ka wi muhonoku ka ndo muhonoku. Koguo akora honokire ira na no ahonokire na ni unyuaga. Ti ati umuthi undu kuigua mungaro. Na ti ati ni undu kuigua horo wa kwenda kugucia umwe. Kaundu no kariuka. Kaundu no kariuka uga ngai. Ani kindu mangikanagia. Eni tondu riri kuhonoka ri gutira serve the flesh. Kuhonoka gutira serve the flesh nikio uko no guhika. No ndihika ucio ndahika ni guhika. Na ndihika tondu ndahonoka ri he maundu ma mwiri matana mitwo. Mwiri nduri mwiri ndumenyete ati muhonoku. Anegirwo ni ona kuringana na systems. Yes. Systems cia Ngai. Taru ni ndahirwo example ni mundu kuringana na system ya ngari uria yumbitwo ona ngirutwo haha ithie yumaga Japan kuria thondekagirwo na twarithagio ni maguta. Gutire hindi ona ungihonoka no wagura ngari ukauma system-ini iyo bado rithiaga kinyuro kia maguta ugekira ngari yo maguta nigetha ithie ona ungithiomera ngari yo ndingiuma hau itari na maguta. So according to the systems of God, mwiri waku waigua ngaragu ni kuri uria irio cia mwiri niguo. It's true. Waigua ngaragu ya kuhikania ugathi ukahikania ngaragu ngoro ni ngaragu ya chuhen. No nirio ni chuhen. Noma Ngai de monoko riu guthi kindu gicenjagia ti higo yaku yuma haha gacoka nguku kiria gitwika ni ati ndongithiomera chuheni. Come in the name, receive the abundance, receive. Amen. Amen. Kuri maundu matasatisfy to ne spiritual. That which is of the spirit is spirit, and that which is of the flesh is flesh. Koguo maundu maroho-ini ni maroho, mamwire ni mamwire. Na mwire no urikora. Tondu kiri gitumite twicirie tututiria honoku kana turuzaga salvation. Ni andu mekite atia? Ni andu meciragia Jesu okiria kieheria o kiria wikaga. Ndokiria kieheria kiria wikaga. Gwika gutitwaraga mundu kwa ngoma. Rihia riria ritwara mundu kwa ngoma niria kwaga gwitikia. That Christ died, akithikwo na akiriuka. Muno resurrection is very important. That wetikia iyo ni Aroma 10:8 ati wetikia Kristo ni mwana wa Ngai ni akuire agithikwo na akiriuka ni wahonoka. Iyo tu. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth, not whosoever do, not whosoever will ke, it is whosoever believeth. Ni undu wake tondu ihitia riria haria Genesis riria rehire mehia riria unbelief ni kwaga magire gwitikia. Adamu ri na magire gwitikia na njira iriku. Adamu mena Eve maheirwo instruction ni Ngai, matiaciarirwo matiathondekana matiacreatirwo mari athingu, matiacreatirwo na image ya Ngai. There's quite a lot of learning andu magirwo ni ku unlearn na kulearn. Adamu na Eva Adam da created na image ya Ngai. He was not created in the image of God. Na they know what Genesis 2. Adam da created na image ya Ngai. Koro a created na image ya Ngai. Ngai ndagia mwirire ati wari itunda riri hakika utakufa. Ngai ni akuaga. Ndakuaga na mwirire uguo niki. But he said he was created in the likeness of God. Ni tondu nduri urathomithio. Ni tondu Genesis. Oya Bible yaku go higura Genesis 1:26-27. Genesis 1:26-27. Na ndaigwa mataro mau maku nikio turakugirio tutari. Mogo ngiria nginya ngahika. Olewa. Iko karibu.
Leo ndio wewe nikuje nipe sisi advice. Aya. Soma. Genesis 1 26-27. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ, no nao mathage. Athikĩrĩria, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ, nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria cirĩ na njoya cia rĩera-inĩ, na nyamũ cia magũrũ mana, na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, ona gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. We Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene, agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Nake Ngai agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno, mũthege, mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. Ningĩ mwathage ciũngũyũ iria cia iria na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, ona nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiangaga thĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, ta onei, nĩndĩmũhete kahuti o gothe karĩa kagĩaga handũ ona ha thĩ yothe, ona harĩa yakinya, o karĩa koimagia mbeũ, ona ningĩ mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ maciaro marĩa me mbeũ thĩinĩ wamo, mĩthemba ĩyo yothe-rĩ ĩgũtuĩka irio cianyu. Nayo nyamũ o yothe ya werũ, ona nyamũ o yothe ĩrĩ njoya ya rĩera-inĩ, na kanyamũ o gothe karĩa gatambaga thĩ, o icio ciothe muoyo-rĩ, o icio ciothe imuoyo-rĩ, nĩndĩcihete kahuti o gothe karĩa karũraga gatuĩke irio ciacio. Gũgĩtuĩka o ũguo. Ngai agĩkĩona atĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩa ombĩte nĩ kĩega mũno, nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa gatandatũ. Wathoma mũno nginya kũrĩa ũtegũtũmĩtwo no nĩ wega. No utafsiri wa hii Biblia wĩna kasoro na rĩrĩ. Verse ya 26 ĩrauga Ngai akĩũmba andũ. 27 nĩtũmbei andũ mahanaine, let us create a man after our own likeness. Then verse 27, Ngai akĩũmba mũndũ. Thĩinĩ wa mũndũ wombwo-rĩ, thĩinĩ wa mũndũ ũcio kwarĩ na mũndũ mũka, mũndũ wanja na mũndũ rũme. The original 26, let us create a man, tũmbe andũ mahana ta ithuĩ. Mũhari wa 26, God created a man after his own likeness, and inside that man was of male and female. Now tiga ona tume hau thie githe hau dauga nĩ akirietete. Tũthiĩ to Genesis 2 verse 5. Okay. Genesis 2 verse 5. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka, kana gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ. Amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoirĩirie thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. Gũtiarĩ kĩ? Mũndũ. Na hau wathoma Ngai nĩekire atĩa? Nĩombire mũndũ. Mũndũ nĩ mathiko. No. Rĩu thoma mwari wa mũgwanja 2:7. Okay. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ. Agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Thank you. Rĩu-rĩ, wona atĩa? 1:26-27, God created a man, na character cia mũndũ nĩ after his own likeness, mũhano wa Ngai. Ũcio nĩwe wĩna likeness ya Ngai, mũndũ wĩ Genesis 1:26-27. No thĩinĩ wa mũndũ ũcio-rĩ, kwarĩ na female and a male. Genesis 26:27 nĩ mũndũ wakirietirwo, na mũndũ arutirwo Ngai-inĩ ũguo, ahanaine na Ngai. Everything kĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũkĩhana Ngai. Mũhari wa ithano ĩkauga atĩrĩrĩ wa Genesis 2, gũtiarĩ mũndũ wa gwĩka atĩa, wa kũrĩmĩra kana wa kũrĩma thĩ. Koguo mũndũ ũrĩa wakirietwo-rĩ, ti mũndũ nomo,
It is not only wa create Genesis 1:26-27. It's not a man wa go till the land. Ena functions ciake. Na hana ngai. Ahana ngai gutire kindu ahihirio. Obo ahana ngai gutire kamuoyo ngerero gutire mihumo gutire ki nauma ngai ni koguo he is a heavenly being, a heavenly ahana ngai. Uyu wa muhari wa mugwanjari wa Genesis igire kiarutwo na guku. Kiarutwo rukungu-ini. Na niwe Adam. Na kindu kia mbere arutwo rukungu-ini amba kuheo muhumo wa maniuru. Niguo tuike a living being, not a living spirit. Niguo bie ku move guku tondu no gitoro kio buthuka oguo tu riu kia hihirio maniuru-ini. Maniuru ma Adam kana maniuru ma mundu matingihota kuhitukia mihumo ya Ngai kana the life of God. Ngai ni munene oro wate maniuru maku matingihtukira the spirit of God. Mundu uyu obo atari na life in the soul in the soul we kwa hana atiriri I mean uguo ni saku ithatu uguo koguo Adam yuri ifuku nego kugurira riu ri ukoruta nginya menye ino ni spirit ino ni spirit ino ni soul neno ni body uguo niguo kwa hana Adam obo aheo mihumu haha ya kiria original yugite he became a living soul a living soul haho atana tuika haha ahihirio ri ha ni body niyo yahihirio maniuru nimo mwamukira mihumu iyo matua haha ati ni atuika muoyo riu no kimundu kirorura guku na njia guruta tuwira turia fati kuruta uyu haha spirit ri ndari na Ngai. He doesn't have the life of God. Tondu niki kumoro kiambiriria ri kuma kiambiriria thini wa Efeso 1:4-5 before the foundation of the world Ngai athurire ati mundu ni aka-adoptwo thini wake only through one way. Gutire njira ungihitukira guthi kwi Ngai, including Adam. There is no way you will ever get to God outside God. Jawa Ngai ati na njira ciaku anga cia maniuru nake gutire hindi ugakinyanira gukorwo ati wi kwi Ngai jawa Kristo. Augite it is through Christ. Igora atiga kundoroguo. Ephesians 1:4-5 yugite ithu twathurirwo ni Ngai before the foundation of the world. Nigo thuro twathurirwo aito twike adopted as sons through Christ Jesus, including Adam. Na nikio Adam after that ona maniuru ahihirio erirwo ni Ngai hakika utakufa. Ngai ndagiruta Ngai acoke ere Ngai we no gukua we ko ni ugukua. Ngai ndagikwira ati gwauma Ngai-ini acoke akwire no ona ke aria muti uyu ugikua. Ngai atagikuaga. Ngai ndakuaga no amwirire uguo tondu amwirire ati haho if you take this fruit waria muti uyu haha ndukona muoyo ndugakorwo na ihinda ria gukorwo ati you have received the life of the spirit. And nikuona after that nimekuheo verse 16 and 17 of Genesis 2 akiheo riu miti that muti is Christ, is the life of God. Akiheo chance ya gwika ate ya kwamukira the life of God who is Christ tiguo akiheo akiigno. So what he did haria tugukaga what Adam did athikiriirie Kristo athikiriirie Ngai akiaga kumwitikia Shaitani agioka akimuthikiriria agitikia Shaitani. Maundu maria twikaga is a reflection of who we believe in. Koguo uria athire gwitikia Ngai we nikanyoko kanini gatumbuthura haha uko na kilo 20 umeona ungenyita it is a sign Ngai ni arenda guturuta guku mugunda ndeciria uguo no tutinakirio mwiroreri witu ke tuthio na mbere icio no distractions cia Satan. This is powerful. We have seen the serpent. Yes. Ndio kuria tuma no gukwira atiriri gutire shortcut ya uria mundu
korwo na Ngai kana ko receive the presence of God kana nature ya Ngai o tiga thĩinĩ wa Kristo Jesu. The way nĩ Ngai webangĩte nĩ bangĩte. Aya tareke njũria atiriri tutanathi na mbere muno. Yes. Nigetha tukota gucokwo haria tuma. Aya watho ri Jesu akauga atiriri ndanoka kunina watho wa Musa. Yes. Oka kuwikira hinya. What about that now? Tondu auga atiriri watho tutingihota kuhingia. Yes. Tutingihota kuhingia uria watho wahanaga ri tutingihota kuhingia watho ucio. But again no auga atiriri Jesu ni auga atiriri ndinoka kunina watho wa Musa ndoka kuwikira hinya. Tahingũra ibuku riu ni Mathayo 5 mweri wa 17. Wone uraugaga nigetha ri tutigae kuoya kavasi kamwe tukora nako. Matthew 5 17. Matthew 5 17. Haya tigaga ikwigereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii ndiokire kumatharia no kumahingia tondu ucio ngumwira atiri nama ati nginya hindi iria iguru ona thi gugathira hatire kairia ka i kana gakururo ga ti kagathira watho-ini ota watho-ini onari nginya maundu mothe maguo makahingio hakiri uguo ri o mundu uria wa kwagarara riathani rimwe ria mathani macio ona ri inyinyi muno na arutage andu gwika uguo mundu ucio ni agatuo munyinyi kuri aria angi uthamaki-ini wa iguru. Thank you. Wadau one atiriri hau ha kunina watho kana kuhingia ri kiria aramanisha arauga atiriri ndanoka kunina kweheria kunina ni kuga gutire watho ugatigwo utari muhingi no okite kuhingia ndaka sweep under the carpet ndinoka kweheria gutire gaturumo ka watho ite kuhingia ndoka kuhingia wothe tondu we ndungihota kuhingia. Tondu we ndungihota gwika ri nikio ndoka njike atia njike no ti kuga rauga atiriri ati watho ndinaunina koguo mwikage uu wahingura thiini wa ibuku ria Aroma 8 muhari wa 3 irauga atiriri kiria watho waremirwo ni gwika Kristo ni okite ageka koguo ti kuga rauga ati angi mauga ndoka go strengthen the law ati go strengthen ko maga gutua ni githungu it's not English, and as a matter of fact Bible is not an English ati githungu kiria kiho nikio tutumagira. Bible ni language yayo nigetha tukorwo tugitaukwo maundu mamwe tondu wanjie kuga strengthen ri niki akorwo kite go strengthen niki aregire mutumia uri orago o wanyitwo giko-ini githe ndangiugire orago ino ni Matthew yes hii ni Matthew 5 no mutumia ucio Johana 8 niho arehirwo atharitie koguo ri angiari wa mbere gucugurikirwo ni watho but Jesus never damerire mamurage ungirora wega Matthew, Mark, Luke and John Jesu arathio mafarisao marorete na guku andu marathie mwena wa mutha makamurikania na kuria marauma kwa mutha omena watho no Jesu makoria Jesu ciuria ciringaine na watho Jesu akamera ihi apana tondu we ndanoka kwendereithia watho no ni amonagia intensity ya watho ati ona ngiko ruti gugu rauga gukomania kurora muhikitu uguo utharitie daiti utharitie biu makamuria ihi na niki mundu ici akustare thamba nginya moko na kuringana na watho agiro ni gukorwo githamba moko mari aga tukano ku migunda-ini makaru ru aya makoria ona wale wafuasi wa Yesu hata wanayo mikono makoria Jesu niki mundu ici akuitare thamba moko na kuringana watho magiro ni gukorwo magithamba moko makiria Jesu akamera ihi aya ri kai mutirathoma Daudi uringirire hekaru-ini nakio amugate akiria na gutiri undu ekikiirwo so it's not about the do's it's not about the game mahoka makamuria arega fast niki na watho ni witikiritie tu fastagi nake Jesu akamera ihi matingi fast hindi iria muhikania ekuo hindi iria nginyite matifati gwika atia to ni njukite kweheria ki ihingica ici ciothe cia watho ni munine watho ni muhingi in fact thiini wa verse ndiragutumeire rikani wa Ibrania mugwanja irauga watho is very useless
weak and useless, kumaanisha hakuna kitu ilisaidia. Gutiri undu watho we wateithirie tondu watho nitariri riu no ngorwo na homa no ngorwo na homa handu ha guthi kugira ndawa ri meri ithieka igekia ati bacteria icio ri njikire furana niguo watho wekaga watinagia honge ndukaneke no nona kitumi kia mundu gwika matinanina riu watho ndwari no hoti ucio watho ndwari no hoti ni undu wa ki tondu gwabatarikite mundu utari mehia na watho ni woka watu andu othe ehia Hana Penina Esther kila mtu alikuwa mwenye dhambi ona angiekire wega ndangia in fact we gwacio wake Hana itangarire kiara-ini so nobody qualified in the Old Testament to watho waturanire andu othe magituika ehia no gwabatarikite mundu umwe tu muthingu na kiugo kirauga no not one who was righteous gutiri ona umwe wari muthingu kuringana na watho koguo nikio riri Ngai ri ni tondu wa kwenda mundu ri akiuga reke itumbe mundu reke tumbe mundu after our own likeness nigetha goka kuhonokeria mundu ku okuria mundu uyu gwirire Genesis ni promise promise ni kindu gitari kira ni kwirirwo ti delivered no ngihota guthoma kiugo uguo ni ukuhota gutaukwo Genesis is a promise agauga reke itumbe mundu no mundu ucio ndombirwo hindi iyo mundu ucio ati auga reke itumbe mundu ati niguo you know inside this man is a male and female nake ndombirwo ati hindi iyo ati atuike ni rugano ati atuike ni anjia go function hindi iyo riu no Christmas ri nio turacerekera uria Ngai aumire o Ngai ni agioka mundu-ini mundu uyu ena character ya Ngai tondu ni ukioraigwa the spirit of God came down into the womb of Mary ni Ngai riu ake transit from God into humanity niguo oke gikiro-ini kia mundu atuike niwe mwiri uyu niguo guthinjwo urutwo ta igongona ria mehia nigetha honokie mundu so it's a very great move of God Ngai kuma Ngai-ini akehangira hari mundu nigetha honokie mundu tondu gutiari mundu muthingu no Ngai muthingu akehumba mwiri agituika Jesu in Matthew, Mark, Luke and John agituika Jesu nigetha oke arutwo mwiri ucio wake ta igongona thini wa Ibrania 10 muhari wa 5 na 3 ni ruga atiriri magongona na iheo cia gukenirie no we Ngai ni uhete mwiri ni Kristo urauga no we Ngai ni uhete mwiri uyu waciarwo ni kamiriri ni Ngai waikurukire ni Ngai waumire Ngai-ini akiingira umundu-ini nigetha atuike the perfect sacrifice iria yabatarikite nigetha mehia ma exit mehia maingirina na disobedience ya mundu umwe no muhaka ma exit na obedience ya mundu umwe muthingu na riu tu understand uguo ri ni tukumenya atiriri riuka ria Kristo ni ku exitithia mehia rihia riri riatonyirwo ni damu yani virus iyo nona ni cheo riu tiga mawiko we differ twahonoka ri ithuothe twamukagira nature ya Ngai the DNA of God igaikara thini witu no riu ri twenderea gubundithio ni atungatirie itu kiugo giki kia Ngai nature ria twinayo thini ri tuthia mundu akiandandukaga ni ta mutumia wina ihu agia mbegu iyo ri ngwiria rekire na mweri wa mbere ticio gekire na mweri wa mugwanja o uria arakura no gwa rathia ki adjust agiteaga nginya tabia ingi agiteaga makuo mange o ta ugo no guo honokio hana why receive the nature of God ukenderea guthomithio ni mutungatiri what is that nature that is inside you nature oneke ukajia kuonio Kristo ukajia uthomithio kiugo ariwe Kristo the more you look at him the more you get transformed niguo tumitugo tungi urendete kunyua ukona hamu yo ni yathira tondu kiugo kia Ngai is alive and active koguo kiugo aigira kiugo kirauga the entrance of the word of God bringeth light koguo kiugo kiingira giokaikanje go transform mundu kuma na thini tiko honoko kaji gwikira matamba iremba na gwikira ngaguthi wi ho ithetia ki uko iyo ni pretense iyo ni hypocrisy na mundu ndathia haraihu no uhonokio ria wa mane you have received the nature of God then goka ndeta muhunjia ngaje kuhurutira nature yo ngaje ukuonia you are righteous you are holy you are healed completely in God you are blessed with those spiritual blessings cionekanite Bible-ini thini wa epistles ngakuonia ici ciothe ukajia ko adjust riu hari ureciragia wi murumuo tondu tatagua ngamwitanitio ndu mweri uhoro ucio ukohotetwo ni the realities of Christ inside you na riu okoguo o ta uria kiugo kirathi gikwa nduragana thini tabia ingi ciokaga ukajia gucite
otore mutumia ateaga nguo ena ihu. The more you grow, the more you start reflecting na gukunja uhonokio ni from inside to without, ti kuma na nja na thiini. No riu kanitha iria twina cio kana uria tukoretwo ni kuma na nja na thiini, na nikio kuona muiritu ni kuingatwo kanitha tondu ni ageire ihu. No mutungatiri wa muria wa muhunjirie ri Kristo, when last kana wa mwirire ati niwe hana, wa mwirire we niwe Penina, we wa mwirire we niwe Esther. So no ko ihu riu ni ria mutungatiri we ni ukuhika we niguo no koro ihu riri waingatirwo. It is true. Ihu riri waingatirwo ri ingi ria mutungatiri, ria muthuri wa kanitha, ria mukwaya keyboard. It is true. In fact rirutitwo o guku no uyu muri kui ni waingatwo. Na riu ri uria aramuingata ri mauma mucenerwo cini na murume magicukana uria aingirire na kamithi gacugu kana mekanagio tarora na koro tugatuingatane ni kanitha ingitigwo guo vestage tuthia gucirithio uthi mundu ungitigara kanitha-ini. No, no, the thing is, we are cutting off the branches tutirarora mbegu. Tondu mbegu niwe tumaga tumenye muti uyu niki. Exactly. No angikorwo mbegu muti nduraciara matunda maria mari mega ri tuthiaga muti nduraciara matunda tuthiaga mbegu-ini. Koguo ona in other words ugutinia branch. Ugutinia branch ino ya for example. Yes. Ugutinia branch ino ya muiritu wagia ihu. No mumuhiri ihu ari oguku. Ona ndonathondeka gutiri kindu wathondeka. Koguo no gukugi ungi ha no gukugi kathangu kangi. Aguthio na kou na guthio na riu kuika ati kwenderea riu piu. Na stiro na guku auma ri. Ogo ihu no ria guku ri kathangu kangi no gukugia. Gutiri kindu eka. The only way to sort it out ni kurora mbegu. Mbegu ino muheanaga niki. No riu tondu twarora mbegu tuonaga ati mbegu ni panda mbegu, tavuna panda mbegu, angado bana. Wenda go translate kiugo ri orenda nigetha urire andu. Na nikio andu matagakura tondu ndakwira mbegu obviously wa click no muhako rute besha. But the mbegu is not besha. Mbegu ti besha, mbegu ni kiugo kia Ngai. It is Christ himself. Koguo ni wenda muti uyu ucenjie kana mbembe na ndutu nducenjagia ndutinagia ndutu ucenjagia mbegu ungithii guku nja one mabebe mundu uragia hey ino ni mbegu iriku. It is about the mbegu. Koguo kiria urahe youth acio me kanitha-ini kiria uramahe nikio important na nikio wagirwo ni kurora. Akorwo ria ni anyitwo na ihu, akorwo ria ni anyitwo na bangi, akorwo ni rora karia kihumo umaheaga ki, because the best teacher is on the within. Tinaja wamahe Kristo tumuimititagia ri thiini tutimuimititagia ri nja. Koguo script ito ena thiini ndendo cenjie gukuhe Kristo, then you learn from him from within the inside. Atiririo na gakorwo wina kuunjari ndugetigira ati kwika kana kwaga gwika ati to ndiriho. No uri uri thiini waku na wehingirite rumu gwaku no mwarimu uria wama na ndagagutiga ri hau. No riu ri twatu ati riu twathi kanitha-ini turarora no urekire no kila mundu erevo-ini yake ya gukura. Ni kuri maundu ingika comfortably na ni maundu wrong na ndireka comfortably to heki igikiro itakinyite. No we kwi mawiko unginyona ngika uge Ngai si unakuwa umeokoka. Kuhonoka ni tuhonokete ithuothe. Tumeokoka sisi wote wawili. But their levels. Yes, levels ya gukura growth. And who is responsible? Your pastor. Na nikio gwiciria riri ciana cia the Israelites tene ciana cia ciarwo kana ona tigana na Israelites ona mugikuyu nikio kwari muthuri wina thingira wake agatara ciana nigetha makure moi mataro mau makimenyaga hana ndwagiro ni gukira ha ndwagiro ni kuhutia. Koguo in other words mataro mau nimo tutari namo even in the church. Ona twakorwo namo ri tigari wona mataro ona twakorwo namo rora itheramu no rore a Kristo itheramu twana twanjaga kuruto turi tonini na tugakura na umenyo ucio wa Kristo. Sai ataka tunafunzwa kanitha-ini Sunday school teachers aria riu mahetwo uhoro ucio wa guthomithia ciana ni uria muiritu uria tari busy muno tiati ni ahiriire pio uhoro wa Ngai tiati ni oi nginya not busy araumire gicagi Wanjiro wakwa ndaumire gicagi we ni nyona gendete ciana ni mwendi ciana muno koguo ri ona matienda kumenya niki harutana riu Wanjiro ri uka kwira ciana ati fungeni macho kama ufungi Mungu atakupiga slap
Mungu nini match Mungu makarehe gikai kingi kioru gicong'i mwana ucio egukura ahingite maitho biu ni gwitigira Ngai na nginya kura ndagakorwo na relationship njega na Ngai tondu mwarimu uyu wakire anjia kumwira ati waga kuhinga maitho waga gwika guti undu ungi moe but ni njuga atiriri mwarimu wa church school reke atuike pastor ati no akorwo no abundithie ciana actually no wage ni gukorwo tondu ni arahena foundation exactly no wage ni gukorwo pastor aremwo ni okage abundithia ciana rocini agacoka agathie gubundithia akorwo ti matukanirwo the kanitha-ini o mundu agakachapu hari agokira raini no tiga ciana itikaheo kiria ciana itikaheo no yona matwaragwo nginya Sunday school maita maingi nowadays ona tita hindi ya tene riria twatwaragwo Sunday school because the foundations that twarerirwo nacio igua mundu akiuga ni maundu maria ndarereirwo Sunday school ni manduirie nginya umuthi no athiko ici ri nigetha matige kunegena thiini wa main service toge joy ati ndakiuga ati kiria rutirwo ni mamu wao ndakanerwo ni mundu nikio gikumuturia karigwa atiri na hindi urauga oguo inbox nie nditaithaga na ndire ndataithia no inbox goko njari arahura mafundithio macio maku ti mafio mimi nitatithe yenye nilifunzwa na mamangu ndo ndafanya no inbox yokire kuhoya ngirigere nie ndataithagi nikuragia ukaheri okire kuhoya mbeca nie nditaithagi we ne ataithagi na ndire ndirona atiriri geria imuone kandi kuhingura matirisha ma Twina muone kandi goitireire rathimo until you have no place to put ndie ndona mundu muihoru ataithite akaihori until they have no place to put tuonaga wandu Malakai ugoguo ri the next thing is Jesus who came to fulfill the law Mathayo Malakai haha Mathayo ciriganitie haha gatakate hau no onire memenyi agikirite mwathani no njira ni handike memenyi igiuka ikiria nianga o ndarutire taithi ikiria o no onire we see Jesus coming in guka go fulfill watho riu gutire memenyi ereko is your in your head na pastor mundu anjirire atiriri no wirie we you can eat yourself ndenda tombe tondu ni ndona tutingirikia video ino na muthenya uyu umwe ona ndikwenda twehere haha turi ndenda tu post ndagika o nini tu tucokererie na part 2 nigetha turikie o hanini tu tu post yo hanini tu tondu ndona twerwo moko ni producer witu tucokererie na part 2 nie ndinaigua ndaigania koguo nawe ndigwiciria ni wiganitie ndukerehe hau karaho mutambo-ini tugucokereria kahinda gatari kunene.